Mareto kuhariririe mohoro-ini ma Kirerembe thaa 3. Fahali tumelemewa kabisa ni kahawa. Na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao makatelo. Munini wa president gwetekera broka ni shirituhitie thabari ya mogaruruku urimi-ini wa kahua. Tonginya twetekanie na itua riu no ne twatia itua riu no tukamenya atiri igoti riu tirio igoti ria muico ni kuri magoti mangithio nigetha cira uyu uhote kurorwo. Kanitha wa PCA Kitengela gucoka igoti-ini gutetitwa ria kwehera mugunda-ini wa EPZ. We as religious leaders are available and willing to mediate to ensure success in the establishment of a framework for dialogue and consultations in the county. Gavana wa Meru gucenjio kinyanĩria wa tabarĩra ya Okolea thutha wa mĩcemanio kũrũgamio. Wa tara no ũrathomithia ciana mawĩra mothe nĩ weũ twetherwo mũtaarani angĩũkaga tũteithagia andũ irĩkũ icue tũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩkumbo. Ciĩko cia arũme kwĩgera ngero kuongerereka mwena wa Gĩcũgũ. Victory number 5 for Eliud Kipchoge, 2:02.40 the winning time. Na Eliud Kipchoge kwandĩkithio ũhotani wa gatano marathoni-ini ya mũciĩ wa Berlin. Na tabarĩra ya Kirerembe no ĩrathiĩ na mbere. Ngatho cia mwanya nĩ gũikara mĩtambo-inĩ ya Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, mũrĩmi wa kahũa aya gũthiĩ na mbere kũgiĩka makĩria thutha wa thirikari kuga ndĩrĩ ĩrahota kũhũrana na broka iria cirĩaga mbeca cia mũrĩmi. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua ũrĩa wĩkĩrĩte atĩ ngerwa iria mogarũrũku maya mambĩkĩirwo maragucia na thutha kĩo kĩa gũcokia riri wa ũrĩmi ũyũ. Orĩtie arĩmi a kahũa makorwo na wetereri, thirikari ĩgĩthiĩ na mbere na kũhukia mĩhang'o ya tũrĩa nĩme ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Gĩikaro gĩa thikũ ithatũ gĩa kahũa kĩrĩa gĩatabanirio mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ kaunti-inĩ ya Meru kĩarĩ gĩa kwenjera na kũhukia maũru na moritũ marĩa magũmagĩra mũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Thutha ũcio mũnini wa president augire ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩtatũ thirikari nĩ ĩgũkorwo ĩninĩte mabroka ma kahũa, kĩĩranĩro kĩrĩa gĩtarĩ kĩrahinga. Fahali tumelemewa kabisa ni kahawa. Na tumelemewa si kwa sababu sisi ni wavivu ama tumeshindwa kufanya kazi. It's because the cartels are too entrenched. Wamejipanga hao makatelo. Watu 3 4 nĩo marĩaga thithino ya mũrĩmi. Munini wa president augĩte ona mogarũrũku mambĩkĩrwo mũng'ethanĩro ũigana atĩa, ĩno nĩ mbara ĩkũrwo na njĩra ciothe na thirikari nĩ ĩhotorete kũhũthĩra honge ngũrani gũteithia mũrĩmi wa kahũa. Hivi karibuni tunaleta sheria bunge. Hiyo sheria itasema kama wewe ni mila huwezi kuwa marketer. Kama wewe ni marketer huwezi kuwa mnunuzi. One thing at a time. One man, one job. Augĩte mabroka ma kahũa makoretwo magĩthiũrũrũka wobici-inĩ nene bũrũri-inĩ makĩgeria kũrũgamia mogarũrũku marĩa marehetwo, ũndũ ũrĩa augĩte ndũkũhotekeka. Hĩndĩ ya gĩikaro kĩa Meru, ũmwe wa mendekithia marĩa maheanirwo nĩ gũtunywo marũa gwa kambuni cia wendia na ũthĩi wa kahũa, anyiti itemi makiuga nĩ cikoretwo ikiuna mũrĩmi guoko. Ona kũhana oro ũguo, rũhonge rwa ũrĩmi rwa AFA nĩ rwamenereirie ikinya rĩu rũkiuga kũu nĩ kwagarara ihoto cia kambuni ici na mũrĩmi ndangĩteithĩka na njĩra ĩyo, na mũthia-inĩ gũkoretwo na wagagu ũrĩmi-inĩ ũyũ na umithio ũrĩa mũrĩmi erĩirwo ndũrĩ ũranjia kuoneka. Hawa private millers wanakula mheshimiwa mara 3. 1, wanachukua wanasema 35% ni milk losses and you are not there kuangalia. Number 2, grading. Ile ya AA wanasema ni ile ya chini. Number 3, wanapeana bei baya na wakipeleka kahawa Ulaya hawasemi ni grade hii na yote wanauza bei moja, lakini sisi wanatusumbua. Mimi nimeng'ang'ana na hii watu na niko tayari. Thutha wa kambuni icio gũtunywo marũa,
thogora ya kahua thoko-inĩ ya Munanda ya Nairobi nĩ yarũgamire kwa ihinda ona gũtuĩka nĩ yacokire gũcokereria, no wendia wa kahua waikũrũkĩte na gĩcunjĩ kĩa makĩria ma 80 harĩ 100. Atongoria amwe makiuga thirikari noyo mwĩhoko wa mũrĩmi wa kahua. Ngai witũ nĩ agũtũiguĩra tha, tũcokie gĩtĩo kĩa mũrĩmi wa kahua. Niĩ ndathomithirio na kahua rĩrĩa karĩ mbeca. Mũndũ wathiaga cukuru, mwarimũ akũria nĩ mũrĩmi wa kahua ũkerwo ingĩra, tondũ nĩramenya mũtigathumbũra na ũhoro wa school fees. Wanithaga gũtwara namba yaku ya kahua, mwana akerwo ingĩre, mbeca igoka baadaye, na hau no tũgũcoka. Nĩndĩraiguire kaũndũ kangĩ kana kũrĩa Mumias, githĩ tikabanjarie. Angĩkorwo Your Excellency andũ acio nĩ tũgũthiĩ kũmokĩria nĩ ũndũ wa cukari na factory ciao rĩ, ona arĩmi a kahua gũkũ Zakozi-inĩ kũrĩa makombaga rĩ, ona tũtikĩmaikĩria kanyamũ nĩgetha mahote gũkũria kahua gaitũ na mahote kũrĩmĩra kahua gaitũ. Ndanyita rotharia nĩ mũkũmĩrĩria mateke. Mimi I want to kuuliza wakulima, mkuwe na subra. This battle is not simple. It is not for the faint-hearted. It is rough. It's a delicate fight, but we shall succeed. We have a resolve to succeed. Watho mwerũ wa kahua nĩ ũrĩkĩtie gũtamanio bunge-inĩ ya Senate nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũrĩmi ũrĩa nowe seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango, na rĩu ũrĩ ithoma-inĩ rĩa kerĩ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Atongoria kanitha wa PCA Gĩtengera nĩ mamenereirie itua rĩa igoti rĩa kũmarutũrũra kuma mũgũnda-inĩ ũrĩa kanitha ũcio wakĩtwo. Maugĩte itua rĩrĩ nĩ rĩa kũhinyĩrĩria akristiano arĩa maihithĩtie na njĩra nene mũgũnda-inĩ ũcio ũrĩa tiga kanitha no ũkuĩte thukuru wa mũthingi na wabici ingĩ. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno. Muthenya wa kana kiumia kĩhĩtũku nĩrĩo igoti rĩathanire kanitha wa PCA Gĩtengera weherio mũgũnda-inĩ ũrĩa wakĩtwo nĩguo ũcoke moko-inĩ ma kambuni ya EPZ. Igongona rĩa mbere rĩa kiumia kuma itua rĩrĩ rĩrekererio rĩtabanĩtio gatagatĩ ka wagagu ũrĩa ũkirĩte ngoro-inĩ cia andũ arĩa metaga kanitha ũyũ mũciĩ wao wa roho na harĩa mokaga kũhũnĩria thamiri ciao. Twĩ gũkũ nĩ tondũ wa itua rĩratuirwo nĩ igoti rĩrĩa rĩroiga nĩ tũkũheo thikũ 60 tũthame. Itua rĩu nĩ rĩratũmakirie mũno tondũ kũndũ gũkũ nĩ tũikarĩte na tũgũikara nĩ twĩkĩte maũndũ manene mũno, twĩna kanitha mũthaka twakĩte mĩaka mĩingĩ. Nĩ itua rĩamũkĩrĩtwo na ũregani mũnene kanitha-inĩ ũyũ, atongoria makiuga gĩkoretwo kĩrĩ kĩbarũa kĩritũ kĩa mĩaka 9 kanitha ũcio ũkĩrutanĩria igoti-inĩ ndũkorwo nĩ mũgũnda ũyũ. To nginya twĩtĩkanie na itua rĩu, no nĩ twatĩa itua rĩu, no tũkamenya atĩrĩ igoti rĩu tirĩo igoti rĩa mũico, nĩ kũrĩ magoti mangĩ mangĩthio nĩgetha cira ũyũ ũhote kũrorwo ningĩ nĩ jaji angĩ. Kwa ihinda rĩu maũndũ macio nĩ tũkũrania. Mũgũnda-inĩ ũyũ no kũrĩ na thukuru wa mũthingi ũrĩa ũkuĩte makĩria ma arutwo 2,000, ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte aciari na kĩagago. Cukuru no ĩrathiĩ na mbere, no ciana no ireharĩria ũndũ wa kĩgeranio, matikagĩa na wasiwasi. Ũndũ ũyũ nĩ ũkũricovwo na njĩra ĩrĩa ĩkũgocithia rĩtwa rĩa Ngai. Kũringana na igoti, thirikari nĩ yarĩhĩte arĩa maugaga nĩo ene mũgũnda ũcio, ona gũtuĩka kanitha ũrauga ndũrĩ werwo wegwatĩire mũgũnda ũcio na njĩra cia ngungo. Igoti rĩarutire watho wa thikũ 60 ta mweke wa kanitha ũcio gũcokia itua rĩrĩ riko, ũndũ ũrĩa ũnyitĩrĩire atĩ nĩguo gwĩka. Ũndũ ũcio naguo tũrĩ onaguo, no rĩu tondũ itua nĩ hĩndĩ rĩrokire, ona rĩrĩa rĩandĩke tũtirĩ narĩo. Thikũ 2-3 iroka nĩ tũgũkorwo twerana nĩ njĩra ĩrĩkũ tũkũgera. Nĩ ũndũ woguo tũngĩũria cirika a Gĩtengera mathiĩ moya atĩ kanitha ũyũ no wao, matigatĩre gĩthomo, matikage gũthiĩ district, matigathiĩ gwĩka maũndũ ma ikundi. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩ athiĩte na mbere gũtĩtĩrithia atĩ gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ-inĩ ga aikari gatagatĩ-inĩ ga gĩtarũ kĩa Mount Kenya. Akĩaria kanitha-inĩ wa PCA Kagere mwena wa Othaya kaunti-inĩ ya Nyeri, mũnini wa President augĩte atĩ inegene rĩrĩa rĩngĩkorwo kĩrĩma-inĩ nĩ ũndũ wa ngũrani cia ũteti rĩtingĩenyenya mũthingi wa ũrũmwe wa kĩrĩma. Martin Munene na riboti ĩno.
Munini wa President Rigathi Gachagua atongoretie atongoria kiheri igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria kũrĩkia mwako wa kanitha wa Kagere Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, kũrĩa ateterithĩtie atĩ ũrũmwe wa kĩrĩma no nginyagia ũthiĩ na mbere kũririmũrwo. Nyũmba ĩno itũ tũnyitane ũguo, hinya witũ nĩ ũrũmwe witũ. Kĩanjahĩ, Kĩrĩnyaga, irĩma cia Nyandarua, andũ itũra marĩ Rift Valley na Lamu tucokanĩrĩrie. Rigathi augĩte ndereti ya njatũkano kĩrĩma-inĩ ndĩrĩ na mũthingi, kuona atongoria marĩ na ũrũmwe ona marĩ na mawoni ngũrani. But those differences are cosmetic. But the soul of the Mount Kenya people is one. Gavana wa Nyeri Mutahi Kahiga na mũmbunge wa kaunti Rahab Mukami matuthurĩte ndereti ikoretwo ĩkĩarĩrĩrio na mĩheho ya atĩ gĩtarũ gĩkĩ thengi ya kũrũgama na William Ruto kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa president gĩtirĩ kĩrayũkio thirikari-inĩ na ũritũ ũrĩa wagĩrĩire, na nĩkĩo andũ amwe a gĩtarũ gĩkĩ mambĩrĩirie kwagagio, makĩrongoreria mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya maĩ ya Tana Athi, ũndũ ũrĩa mũnini wa president ahanyũkĩte gũteanĩria. Tondũ kaũndũ gaka gũkorwo mũndũ witũ nĩ areherio, mũndũ witũ akaga gũcokio, gatiratũka wega. Na share ĩrĩa nene andũ mauga tũtikarie ũhoro wa share. Ũngĩendia kahũa, wendie kahũa karĩa kaingĩ githĩ tu ũrĩhagwo mbeca iria nyingĩ. Koguo Mount Kenya nĩyo yathurire na kĩama kĩa UDA. Because of this land, all of this they can only survive wakiwa nyuma yako, wakiwa hapo kwako, unawalinda, unatuchunga, unaangalia Kiambu wanapata watu. Already we have Moses Kuria na wengine, unaenda Kirinyaga wako, Meru wako na kwingineko. Getikia muri akwa mwatura mwendanite ni kuri turi anime tukite. Your Excellency neugaga uhoro wa shareholding, gutiri uri wahanda mboco akigetha kahua, ithuĩ thirikari no twamiethire tukimikinyia hau na mahoya. Ukiri uguo atongoria angĩ a gĩtarũ gĩkĩ ona nja nĩ mathiĩte na mbere kuga atĩ kuona Rigathi nĩwe ũrĩ na gĩturwa kĩnene makĩria thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza umĩte kĩrĩma-inĩ, andũ othe magĩrĩire kũrũgama thutha wake. Twĩ thutha waku, andũ acio maumĩra haha othe, ithuĩ tũnyitanĩtio, ũrĩa watwĩtũrũmĩrĩre gavana witũ tũmumage thutha, tũcenjia tũtacenjia. Mũbango ũcio wĩnaguo wa gũtũcokanĩrĩria ũthiĩ na mbere, na nĩgetha tũgaikaraga hamwe. Ũraugire kĩrĩma gĩkĩ no nginya tũikare hamwe tũgacira maũndũ manene gũkĩria marĩa we ũĩ, marĩa ũngĩrirĩria ona marĩa we ũngĩciria. I hope those words come true in your life. Agitiri ha icera rĩa kerĩ a thikũ ithatũ gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, mũnini wa President Rigathi Gachagua nĩaugĩte atĩ gũtirĩ na njatũkano gatagatĩ ka atongoria a gĩtarũ gĩkĩ, na kuga atĩ maũndũ marĩa makonainie na aikari a gĩtarũ gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩthiĩ na mbere kũrorwo nĩ thirikari ĩno ya Kenya Kwanza. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ndĩ Uthaya kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩtagwo Martin Munene. Tũrĩa ciĩgiĩ ũteti, nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi augĩte atĩ matirathima na icoka na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula cia gwetha kũigi wa ũteti gĩtarũ-inĩ gĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Musalia augĩte ĩyo nĩ mĩario ĩtarĩ na mũthingi, kuona ũrũmwe wa atongoria gĩtarũ gĩkĩ nĩ wonekete na nĩ ũrongoreirie kũrehe ũthii wa na mbere na kũmathĩra President Ruto kura makĩria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Wangari Maria wa Mũigana na riboti ĩno. Gĩcigo-inĩ gĩa Shinyalu kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo atongoria kĩhĩri a mwahũ wa Kenya Kwanza matongoretio nĩ nyabara wa ndudu ya maminista Musalia Mudavadi na spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula magomanĩte igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia gwaka kanitha. Karibuni sana kwenye ibada. Atongoria aya nĩ magathĩrĩirie ũrũmwe wa atongoria a gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri, makĩũria atongoria othe marũmĩrĩre mũhiano ũyũ. Musalia Mudavadi agĩtheria atĩ gũtirĩ muku ũrethegea gatagatĩ gake na spika Moses Wetangula. Wewe Muluya, hii fitina yako kila siku ati Weta na Musalia wenyako kurendi. I cannot go and be speaker. Wacha fitina wewe. Stop it. We want to move forward. We want to work together. That is the direction we have chosen. Mĩario ĩno yũkĩte rĩrĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa UDA Cleophas Malala, ũrĩa warĩtie arĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Elgon, okĩrĩire erĩ aya akiuga nĩ thoni kuona makĩambia gũthimana nũ ũrĩ na uge mũnene rũrĩrĩ-inĩ rwa Abaluya.
You should respect the presidency. Hamwezi kwa mnaanza kuongea mambo ya nani ata inherit kiti cha urais ati in 2032. Na mjaandika watu wetu kazi. Vijana wetu hapa juzi hawajaandikwa kazi ya kwenda kwa majeshi. Miario ya munini wa President Rigathi Gachagua ya kuga Kenya ni ta kambuni iria baita yayo igayagwo kuringana na uria andu mathuranire ni thiete na mbere na kunyururio ni atongoria aya magikinyiriria ati Kenya ni ya muingi wothe na gicigo o giothe gibatie gukorwo itari-ini ria mathabu ma uthii wa na mbere. Hii kitu ya shares sasa mwache. Wakenya wote tuko ndani ya serikali ya Kenya. Maneno ya kusema unajua hii sehemu shares sijui nini, share yote sisi Wakenya wote tuko ndani ya shares za Kenya. Hiyo mambo mnasema sisi tumechoka nayo. Saa hii hata ukituwekea rais Mkikuyu pengine hatutaki. Kwa sababu tumechoka na hiyo kasuba ya kufikiria ya kwamba lazima mtu atoke kwa jamii yako ndio aweze kupata maendeleo. Atongoria aya ni mathiete na mbere na kuiguithia a Kenya cigie thogora wa iguru wa muturire makiuga marongoreirio kuruta bururi giterenge-ini kia mathire kiria waikitio ni thirikari ya hau kabere. And I want to say the solution to the high cost of living is to make sure that our incomes and the incomes of our people rise in a commensurate manner with the cost of living. Tuendelee kulima kwa sababu mbolea iko cheap. Tuendelee kuhifadhi ile kitu tunasema Kimani, tukirudi bunge. Nyinyi kama wabunge, muongezee cereals board pesa. Ikuje inunue mahindi kwa wakulima kwa bei mzuri. Ili wakulima pia wawe na pesa mfukoni. Ari kaunti-ini ya Nandi, mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro oritie a Kenya makorwo na wetereri tondu makinya maria maratacukio ni President William Ruto maitho-ini ma muingi maroneka ta me maritu indi marongoreirio kuruta bururi kuma irima-ini riria watigirwo ni thirikari hituku. Maneno ya madeni tumestabilize, maneno ya inflation tumestabilize, maneno kuna parameter tunaangalia za kiuchumi ambazo ukipita wewe unaanza kuwekwa kwa red line. Gerifo Tera Inoro TV Getu wa Garimaria wa Muigana. Tuthi kaunti ya Meru kuria gavana wa kaunti iyo ya Meru Kawira Mwangaza nionekete gucenjia njira ya gukinyaniria mubango wake wa kuheana uteithio wa okolea rita riri agitwara uteithio uyu micini nyumba kwa nyumba oete mwerekero uyu kurumirira watho wa minista wa ugitiri Kithure Kindiki wa kugiria micemanio ino ya okolea iria yagumirwo ni thogothogo iria yatumukire kiumia githiru gicigo-ini kia Igembe ya Muhuro. Muthenya wa kiumia thoko-ini ya Kijo gicigo-ini kia Igembe ya gatagati kuria gavana wa Meru Kawira Mwangaza arabangite gukorwo na mucemanio wa kuheana uteithio rungu rwa tabarira ya okolea gutionekete dalili o ciothe cia undu ta uyu. Aikari magithie na mbere na mihango yao, maafitha a borithi nao monekete makihura miriungo barabara-ini hihi metereire gukinyaniria watho wa minista wa ugitiri Kithure Kindiki wa gutigirira gutiri mucemanio ugwikika. Ukitaka kufanya mkutano, fanya mkutano wa kusema sera yako, useme ile mama unafanyia wananchi, lakini mkutano wa kuchochea watu, hiyo tumepiga marufuku, haitafanyika. Sijui kama mmesikizana. Tumesikizana. So this is final. Borithi magithie na mbere kuiga ugitiri guku Igembe ya gatagati, gavana na timu yake nao monekete kuoya mwerekera mweru wa kuheana uteithio kuria mahungurite micii ituraini ria Kathatene gicigo-ini kia Igembe ya rugongo. Ikinya ria Kindiki ria kuruta watho wa kugiria micemanio ino ya okolea guthie na mbere guku Meru riumanite na thogothogo iria ciatumukire mucemanio-ini wa muthenya wa kiumia gicigo-ini kia Igembe ya Muhuro, arumiriri ya gavana makirwa na aria a munini wake. Uhoro uyu ukitiririka jia makanitha yugite ni ihotorete kuhorohia ndũgamano cia atongoria kaunti-ini ino na makiria gatagati ka gavana na munini wake. We as religious leaders are available and willing to mediate to ensure success in the establishment of a framework for dialogue and consultations in the county. Ngurani gatagati ka gavana na munini wake Isaac Mutuma icogereirie gavana kwambikirwa jama ya keri ya kumuhagura ni gikundi kia MCA 27 makimucukira kuremwo ni kuruta wira wake uria kwagiriire. Gerifo Tera Inoro TV ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.
Ni wega Wangui wa Mwangi twetekire tobe tuhumuke o hanini tu no ni turacoka tuthie na mbere na mohoro make na tugicokereria kanitha wa AIPCK gukungwira miaka 20 kuma riria wahukanire na twakunyita ugeni mitambo-ini o ringi tuthie na mbere na mohoro. Thirikari nirikitie kuhinga kware 3,000 iria cienjagwo mahiga ma goro mugaro na watho na igakanja marua 1,500 ma aria maratwarithia biacara ino na njira cia Google. Uyu ni uhoro heanitwo ni mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi uria unyitiririe ati ni ikinya riri ritacukitio niguo kurunga ruhonge ruru ruria ruri no hoti wa kurehera bururi mbeca nyingi na nginya ithondeke mawira maingi. Victor Kenuthia na riboti ino. Kurumirira mogaruruku maria mekitwo ni thirikari ruhonge-ini rwa wenji wa mahiga ma goro riu kware 3,000 iria cienjagwo mahiga maya mugaru na watho ni cirikitie kuhingwo na marua 1,500 magakanjwo. Mwandiki mukaru ministry-ini ya wenji wa mahiga ma goro Elijah Mwangi augite uyu ni utongo ngirehera bururi hamwe na thirikari cia kaunti mbeca noguo he bata biacara eno erutwo na njira ya waragania. Ni tuhingite over 3,000 irigo maini na bururi wothe mundu wothe urenja mahiga ma goro atari na title. Wakere ni tukanjite license makiria ma 1,500 ma andu aria matarathie na mitaratara uria merirwo maheo title. Afitha uyu oroho ni ahithuritie ati thirikari ni kuhingura ceceni ya uthuthuria hamwe na yake iganda icigo-ini iria gukoragwo na mahiga kana wenji wa indo ingi cia goro na Murang'a gukorwo muhari-ini wa mbere ni tiri uria wenjagwo wadi-ini ya Gaturi mwena wa Kiharu wa guthondeka tairo. Guku Murang'a gwathimwo ni tuonete kwina granite, kwina tiri wa Corin, ona kwina mahiga ma Kware, na tukinyitanira na thirikari ya county government ya Murang'a ni tubangite uria thirikari ya county government ingiruta mugunda na national government irehe investor. Riu twina program ndaigwa thirikari ya gweta tugutiga ati value ni yonekana he mundu cio renja. Na riri mbura ya El Nino itanyite kuringa mweri-ini wa 10. Mwangi augite ministry ino ni kuheana mwerekera niguo gutigirira gutiri andu megukorwo mari ugwati-ini. Ni turori andu aria makoretwo kundu kuria gukoragwo na ithingithia makorwo makirora wega na riria uhoro ucio ugukorwo kihanika ni tukuheana ripoti na thirikari etiari nigetha guka kunyitirira maundu macio no ti wendi witu gukaga thutha ucio turenda guka mbere uguo ndi turathima kundu kou our geologist background maritie mari cukuru-ini wa muthingi wa Gaturi Kiharu kuria matugite arutwo na indo cia kumateithiriria guthoma. Ngiribotera Inoro TV kuma Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a. Ritwa riakwa ni Victor Kenuthia. Kuma Murang'a tuthie Kajiado kuria arimi kaunti-ini ya Kajiado ni maraikia ihoya kuri thirikari makienda emenjere mai ma kuhota gutwarithia na mbere urimi riria gutari na mbura. Ni ihoya rikitio ni gikundi kimwe kiria kiumbitwo ni arimi matanyihiire 3,000 kuma Loitoktok kaunti ya Kajiado gikiuga ati ona gutuika mbura ni yanjiriirie kura miena imwe kaunti-ini ino mai ma Ndoforin ni marabatarika niguo kugacirithia urimi. Wangari Maria wa Muigana na riboti ino. Arimi makiria ma 3,000 kuma matura matiganite ma Oloitoktok kaunti-ini ya Kajiado ni manyitanite na guthondeka gikundi kiria kiena muoroto wa gutigirira ni magitira maria maturigiceirie na njira ya kuhanda miti. Makiranga siki kuja tu hakuna maji kwa ajili huko Kimengelia hakuna maji na sisi ng'ombe yetu imekufa kwa ajili ya hiyo njaa. Na hii mwaka ni kama mwaka raru arujapata chakula. James Ndungu uria niwe muikariri giti wa gikundi giki atariirie uria arimi megukorwo makihanda irio na oho makihanda miti. Tunyitanĩire na thirikari ya Finland na tukaiguithania na agents ao ati ni tukurima irio handu hao na matugurire nigetha o murimi akorwo ari na uhoti wa kurima eka icio igiri na mai. Nituritie thirikari itu the national government kugerera his excellency the president na the deputy president na magatuhe demu nene muno ya mai maria maumaga kuria Tanzania igwakwo demu igukua mai ma makiria ma 25 million cubic meters ikuhota kurima na arimi 2,000 ihinda rimwe.
maugite mari na mwihoko wa tabarĩra ĩno gũcenjia riri wa gĩcigo gĩkĩ na gũcokia ngumo ya itũra rĩrĩ rĩrĩa rĩoĩkaine na bũthi wa irio, ĩndĩ matukũ-inĩ maya irio nyingĩ kaunti-inĩ ĩno cigũragwo bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Ilikuwa hapa ndio tunatoaga mahindi, maharagwe, lakini kwa miaka 5 saa hii ilipotea na kukawa jua, hakuna miti. Hata saa hii hapa huwezi kuona ng'ombe. Ng'ombe ilikwisha na ile ilienda ikakufa bereni na ile ilikwisha na hata buzi iliondoka hapa ikaisha. Kwa hivi hapa ni pahali tunakaa na njaa. Sisi hata watoto wetu wanauliza msaada kwa shule. Lakini tunashukuru hii kamati ambayo imekuja na hii maono ya kurudisha Loitoktok kama zamani. Tunaomba serikali isaidie sisi. Hii damu ijengwe kubwa kabisa kuliko zote Kenya, ili isaidie wananchi wa hapa. Tupate maji ya kulima, tupate maji ya wamama, tupate maji ya mifugo, na tupate maji ya kuotesha hata maavocado kama sehemu nyingine. Ona gũtuĩka nĩ kũrerĩgĩrĩrwo mbura nene, arĩmi aya nĩ morĩtie thirikari nene ĩmateithĩrĩrie na kwenja ndobori cia maĩ nĩguo gũkinyanĩria ũrĩmi na njĩra ĩgwete kũrĩ mbura kana gũtarĩ. Damu ya kulima tujaribu tujisaidie, tupande miti na tupande miti ya matunda, kwa maana mchanga hapa ni nzuri na inatoa kila kitu. Ng'aragu ĩrĩa ĩrĩ gabũrũri-inĩ yatigire arĩithia magĩtara hathara nene ya kũrwo nĩ mahiũ mao, na arĩithia aingĩ nĩ mambĩtie kũhĩmbĩria ũrĩmi. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Nĩ gũtumũkĩte wagagu itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo mwena wa Gĩcũgũ thutha wa kuongerereka kwa namba nene ya arũme arĩa makoretwo makĩgera ngero. Arĩa matharĩtwo kuma irima-inĩ rĩrĩ marauga atĩ macũngĩrĩirio kũgerera barabara-inĩ ĩno nĩ ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũrongerereka o gwakĩa. Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Rĩrĩ ũritũ wa thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kũhatĩka Kenya ingĩ, arũme mwena wa Gĩcũgũ rĩu maugĩte atĩ nĩo maratitika mũrigo ũrĩa mũritũ mũno, ũndũ ũrĩa ũramanyamaria ngororo hamwe na meciria, na ingĩ magakorwo na magĩcũrania na kwĩruta muoyo. Icera-inĩ ritũ itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo nĩkuo tũcemanĩtie na arũme amwe itũra rĩrĩ, na gũkũ mararia na mĩhehu ũrĩa mangĩteithia aruna arĩa makoretwo makĩonania dalili cia kwaga mwĩhoko wa mũtũrĩre. Na mwatumia maitũ nĩ matwĩkarĩire mũno, tondu mundu narotha nginya ngurubu ya ngiri 320 na mundu cindangĩkwĩra na ũngĩotha mbia ciaku na gũciĩbangĩra na ciathira mundu ũcio ũkaigua nĩ mwanje gĩciranio kwa mũciĩ na akwĩre na kwao. Kwaguo watara nĩ ũrathomithia ciana mawĩra mothe nĩ weũ, kwaguo ũkona nĩ wega. Marauga atĩ namba ya arĩa makoretwo merutĩte kana kwĩgeria kwĩruta muoyo nĩ yongererekeire, na ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari metie ũteithio kuma kũrĩ atarani oro hamwe na thirikari. Rĩu wara mũrĩmo barĩ na mwarimũ atũraga akagio, mwarimũ agĩũka agĩcuria nĩ mwarimũ na payslip, aba baitũ nabo kĩanda bararĩ na mwanake ũngĩ wa rika ritũ arecuria. Rĩu tũkwenda twetherwo mũtaarani angĩũka agatũteithagia atĩ tũirĩko icue tũra rĩrĩ ritũ rĩa Gĩkumbo. Maugĩte atĩ kuona atĩ arũme aingĩ matiĩtĩkagĩra kwĩyaria kumana na mathĩna marĩa makoragwo makĩmagũmĩra, haha nĩho mathĩna mao marambĩrĩria. Tũgwatane tũtuĩke kĩndũ kĩmwe, tũbote kwĩyaria na kwĩtũrũra nĩguo rũrĩrĩ rũrũ rũkorwo rũna binya. Twagire mathaa ma kwĩyaria tondũ twĩna mathĩna, tondũ taũni yothe ĩngĩthiĩ twarie na mũndũ njĩtĩrĩtwo kabarobo bandũ na ndĩendeka mũtubo waĩ na ndĩendeka cukuru, koguo nginya mathaa cino maraga. Aikari marauga atĩ ũndũ nĩ ũramaigana wagagu, makiuga atĩ matirenda gũtũraga macaka-inĩ ma iko cingĩthemwo, no tarani na kũhoroherio thogora wa mũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩkumbo Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ wega Boni wa Thuku. Kanitha wa IPCK nĩ ũkũngũĩire mĩaka 20 ya wĩtĩkia na ũtambia wa ndini ya Ũkristiano, miaka 20 kuma rĩrĩa wahokanire na kanitha wa AIPCA. Rĩu kanitha ũyũ na nĩ ũrenda ũcokerio mĩgũnda ya thukuru na kanitha iria warũgamagĩrĩra mbere ya wahokanĩte, torĩa Charles Kikuga wa Kariuki aratarĩria. Etĩkia aya a kanitha wa AIPCK marakũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa wĩtĩkia wao warurumũkire werũ bũrũri-inĩ.
kanitha uyu wahukanire na uria wa AIPCA thutha wa kahehana njukaniriro nene iria ciacungiriire amwe gutura na macira igoti-ini, kanitha imwe kuhingwo na macungiriro AIPCK magithugunda na mawatho mao meru. Andu aya mambirie kanitha uyu muoroto uria mari naguo ni wacenjetio. Kanitha uyu watongoragio ni athuri wituga no watongorio ni ahunjia. Kuma hau aria mariho mwaka-ini wa 2003 mweri 5 wa kenda ni kwageire kanitha uyu tugicokerio ritwa gikora ati ritwa riria kanitha tiko bano abanetwo ona 1970 ni ritwa ria cenjirio kurigano wa buru wathie tugicenjagia kurigano ria ukwana riu 2023 nitulekire constitution review nigetha maundu magethie marikanite na uria buru naguo hana. Umuthi macemanitie gukungwira gutherema kwa witikio wao matura-ini maingi bururi-ini. Mahoya maitu ni ati kanitha witu wa AIPCK ukarugama utari mundu ungiuria kiuria kuo kana aria mari kuo hindi iyo ni mena undu matwikiire ithuĩ tukuona na ithuĩ tukuonia ciana citũ ciguka iria ithutha witũ maundu maria ithie na mbere na kurugamia kanitha witu wa AIPCK. Ni twenda ukorwo turi ona thayu muingi na makiria maundu mothe tukorwo tuciarite kanitha nyingi cia AIPCK itai na bara. Marendekithia macokerio migunda iria yari yao iria yakitwo cukuru na makanitha mbere ya nditimurano niguo meyakire cukuru njeru na manjiririe college yao ya guthomithagia atungatiri yao. Tutie utinda tugicigucio rwa macukuru twambiririe macukuru mangi makanitha-ini maitu tika kira twikite thina witu uria tunaguo munene tutie ni iwanja nene tondu macukuru maitu ni moirwo na kuria twakite macukuru na kuria twakite makanitha maitu area ni cioirwo riu tutie na kundu kira turahoya Ngai ni atuteithie twote kugura iwanja ingi nene kuria tukugwaka macukuru mangi no mari ati bata wa kugucaniria turuga andu acio maikare na macukuru mau. Kanitha uyu wanjiriirio na arumiriri anini na riu ukurite na gukinyeria arumiriri makiria ma milioni 1.5 undu uria uratuma mathaganie mihango ya gutara etikia othe mubango-ini uria ugutabanio matura-ini na kaunti-ini ciothe. Ni miaka 20 kuma hindi ria kanitha uyu warurumurire witikia waguo guku bururi-ini na riu mari na kioneki kia gutheremia witikia waguo matura-ini mangi maingi guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV kuma Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Mana rumoro maria marekireirie muthenya wa umuthi. Mwandiki witũ wa mohoro Martha Njoki Kibesha ena uhoro makiria. Titus Mwangi na James Kito aria makoretwo makinyita itemi nditimurano-ini cia mahenya ma mĩithikiri mareketie maria mbere na ndagika 39 na sekondi 22 maumetwo thutha ni Joseph Kamau na Fentas Giceri. Akiaria mukawa-ini wa Narumoro thutha wa nditimurano ya thiku 3, mutwarithia wa muithikiri wa tene na murugamiriri wa mahenya maya David Kinja ni atariirie bata wa mahenya maya makiria makihuthirwo kukuria iheo. There is a lot of good riders actually. Okay, I'm one of the older cyclists. I know lots of young people have been hoping that I retire, they get a chance, but that's not the way. You know, they have to work hard and rise up and go higher than we did. I try to stay motivated because I'm very passionate about the sport. So if the older riders are riding and training hard and sharing their experience and teaching the young ones, then we can see the level of the sport going higher. Josephat Githambo uria wanyetereire namba 2 kireka-ini rihituku augite nditimurano ta ici cia Narumoro ni iramuteithiriria kwihariria mbitikaini cia Tour de France. Tia races ni race nyingi ili nipate experience ya kufika upande ile nyingine. Yeah. Kwa vijana wale wanainukia. Okay, target yangu ni kukimbia Tour de France. So hiyo ndio siri, ni mazoezi. Hiyo ndio siri. Yeah, na discipline. Kurigana na anyiti itemi muthako-ini uyu ni maiganire na uria urathie na mbere kuiyukio ni aikari makiria kaunti-ini ya Nyeri. It's a team time trial. It's basically a race against the clock, against time, and for the first time we're holding it here in Narumoro. There's very few of these kind of races in the country and in the region.
but it's one of the events that can enhance the discipline of a team or the riders to work together. Internationally, it's one of the most competitive events, so you find makiria ma atwarithia a mĩithikiri 200 nĩo maranyitire itemi mathako-inĩ maya ma thikũ 3 marĩa maragucĩrĩirie nginya arutwo a thukuru. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbeca. Timu ya mubira wa maguru ya Legend ni hotete timu ya Gathuthuma bao 2-0 kuhetukira mikwanjo ya penalty ligi-ini ya mutira iria ithakirwo kiharo-ini gia thukuru wa Kiamaina. Timu ici ithiete draw ya gibugu nginyagia ndagika ya 90 na kuria uhotani wa muritwo ni penalty. Kurigana na athaki ya Legend mayukitio uhotani uyu kurumirira mehariria ma mahinda kwa mahinda. Athaki ya timu ya Gathuthuma nao maugite ati kuhotwo guku ni undu gutuma mongererekeo muthako-ini wao makiria hindi ya mehariria. Game yuma njega mweshimiwa Bosco ni atutsapotete na njira nene na masambikire ndona ni mekinyetie na undu tukakenera muno tukamuria athina mbere uguo kunyitira mbeu njithi kuona ati riu mithako ni ukirite Kirinyaga na njira nene. Mithako eno ni koreto ituigite twi bize muno twita ayuthi ingi ni kuona maroka guku matirahuthira madawa cia kurebia ona ni rakirieti nginya job opportunities kwi atumia angi kana yuthi angi andu akuru hani tureta Legends ni turenda tuthina mbere guthaka nao nigetha andu amathia na kureja kunywa njohi na kunywa fagi moke mathake na ithui na koguo ni twakena muno na ndu nginya kuhotana muthenya wa muthi. Na hau niho tugutirihira tabarira ya kiriri gatho cia mwanya ni korona ithui mitambo-ini ritwa riakwa ni Wangeci Muriuki mutauritu na njira ya ciiko ni Stanley Kinyanjui gutigana tabarira ya njera-ini citu tucemanie rucio thaa 7. Tabarira ya njera-ini citu umuthi iramurika rugano rwa mwanya rwa mutumia uyu Stella Njoki uria wi njera ya atumia ya Rang'ata. Njohetwo kiho kia maisha no ndohetwo death sentence ni gupandonwo ndapandonio ni laici 2016 riu ndiratumikira life. Utikanu wa death ni ati tene rira katiba tari njenjie andu ni manyongagwo riu nikio gitagwo kifungo gia kuragwo niyo death sentence na life ni kifungo kikoro tofauti tondu mundu ohetwo life ni amixagwa na fungo yangi ndaigagwa kando ta mundu wa death sentence. Iyo ndio tofauti. Undu cio wa kuohwo maisha ni undu uheaga mundu stress tani tondu mutumia ndari na ciana ndari na mucii na ndari na maundu makwa ndaririkana ndiri na thiko ya kuinuka ndikoragwo njiganĩire ona hanini. Ona ohetwo kiho kia maisha njera ari na mwihoko muthenya umwe wa mithenya ni akohorwo ni uyonagia ngoro yaku bado nduiganĩire no tondu wa watho na ni wekorire ukera Ngai aguteithie akuhe neema ya gutovora kifungo ni tondu muthenya umwe wa mithenya ndanona andu mohetwo maisha na makainuka utire mundu wanakurira njera kana akaga kuinuka ona ohetwo maisha. Aranjira ati ndaikarire agiciria kwina muthenya ona umwe akaingira njera. Ona ndiari njui kana atumia ni manyitagwo tondu ndanyitwo ndi wa mbere ni ndaririre muno ndecirie ni nie wa mbere thini wa thi so ni ndakorirwo ndina thina muingi muno wa gwitikira ta mutumia na ni ndonaga giconoko kingi. Aingira njera hau noho family yake na maundu make maingirire magerio-ini. Ndari na mutumia wa ciana igiri cia iritu na muthuri wakwa na ni ndari mutumia werutagira wira wake na moko make wari na shughuli ciake ehota kwirugamirira ona muthuri atariho ngakorwo ni ndirarugamirira mucii na ngahota kurugamira ciana ciakwa ngaka bururi. Ndakoragwo mundu wa makurufu
matumia ndakoragwo komiti member wa thukuru ĩrĩa ndathomithagĩria tondũ ona ngĩũka gũkũ ndarĩ komiti ya maisha. Rĩu thikĩrĩria kĩrĩa kĩarehire mũtumia ũyũ njera. Kwao mũciĩ kũragirwo mũndũ wamarutagĩra wĩra. Mũndũ ũrĩa ũkoretwo ngorwo ndĩ gũkũ njera mũtigairĩ nĩ akomborithĩtio macani nĩ my brother. Na nĩ akomborithĩtio kwa kĩbindi kĩa mĩaka 5 ũguo, na rĩrĩa akomborithĩtio arĩkagia 09. Kĩmajani nĩ gũkomboragithio stems kwa kĩbindi kĩigana ũna kĩa mĩaka, angĩkorwo nĩ mĩeri mũgatara na mbeca na kũringana na stems iria ũkomborete. Koguo nĩ akomborithĩtio kwa mĩaka 10 ũguo na nĩ arĩkĩtie. Na arĩkia ndendaga gũthiĩ kuma kũndũ kũu. Koguo nĩ okire rũcinĩ mena mũtumia wake na makĩambĩrĩria gũtua macani. Ũndũ ũrĩa watũmire my brother athiĩ amorie, na rĩrĩa amoririe nĩkĩ gĩtũma maendelee na macani, niho haro yambĩrĩirie. Rĩrĩa mambĩrĩrie kũrũa, nĩ ndaugire mbu ta kawaida tondũ ndona ũndũ ũcio rĩngĩ kana haro. Ndaugire mbu na andũ magĩũka na my brother rĩu rĩrĩa mambĩrĩirie haro akĩhũrwo tondũ kuma ona igoti-inĩ ndagĩtarĩ augire akuire nĩ inbreeding. Koguo kũhũrwo kũrĩa ahũrirwo nĩ aurire na thĩiniĩ na agĩkua. Ĩtĩkia kana ũrege, mohirwo andũ ana mũciĩ wao na othe maratungata kĩoho kĩa maisha nĩ kũraga. Thutha ũcio tũkĩrwo nĩ tũretwo na thimũ kwa borithi na tũgĩthiĩ ithuothe andũ ana, family ya firstborn nginya fourth niĩ tũrĩ andũ ana, na tũgĩthiĩ post na twacemanie na sub chief atwĩrire tũthiĩ post tũmweterere ũndũ ũrĩa tũtacokire gũcoka rĩngĩ. Twakinya station no kũruti twarutire iratũ tũkĩrwo tũingĩre na ũhoro gĩkinya hau ũguo nĩ twekorire njera. Brothers akwa erĩ, ũmwe nĩ arekirio tũtambĩrĩrie cira akĩrekio 97A Mathare Hospital, na gũgĩtuĩka ndangĩhota gũtwarithia cira na mbere tondũ ndaciarĩtwo sawa. Gũgĩtuĩka ti kũrwara nĩ gũciara ũguo. Ndagĩtarĩ rĩrĩa augire ũguo igoti rĩkĩmũrekereria, tũgĩthitangwo tũrĩ atatũ, brothers 2 na niĩ wa gatatũ. Rĩu no kwĩrira na kũhera mũno. Nĩ twahĩtirie na twanyitwo. Brother ya mũkui nĩ okire 2010 tondũ twanyitirwo 09 ndĩrĩ madi Embu na agĩtũhoya mũsamaha na tũkĩmwĩra nĩ twamũrekera. Na nginya ũmũthĩ ũyũ family yao nĩ koretwo ĩhoete mũsamaha na irio tũkĩmahoya mũsamaha na tũkoretwo twĩ sawa nao tondũ ona kwĩ brothers a mũkui mathiaga kuona my brother Embu. Monire mahĩtia mao ta family na irio tũkĩona mahĩtia maitũ tũkĩhombana mũsamaha. Ngero ĩyo nĩ yatũmire athome gĩthomo kĩnene. Ti wega kũnyita sheria mũkononi. Mũndũ akũhĩtĩria mũnyite mwĩtĩre thigari, na nĩgetha thirikari ĩndiru nake kĩwatho tondũ we ndũngĩhota. No ithuĩ ta andũ athĩ nĩ ndĩrethomithia atĩ kũrakara asira ni hasara. Nĩ tondũ warakara weka ũndũ na ihenya ũtambĩte gwĩciria, wathiĩ athara ya mĩaka ĩrĩa njikarĩte njera, wathiĩ athara ya maũndũ mangĩ maku freedom na ĩna goro mũno, ũgakorwo nĩ watunywo privilege yaku ya mũtũrĩre nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ wahũthĩra watho kinyume na ũrĩa kwagĩrĩire. Gũkũ njera nĩ akinyũkĩtie ikinya rĩnene rĩa kwĩgacĩrithia. Njera ngoretwo ngĩtuma nguo, nĩ ndumĩte nguo grade 1, njĩkĩte grade 1, 2 and 3, ngarĩkia rĩu thaa ici ndiratuma burana, macini cia burana nĩyo kosi ndĩreka thaa ici. Nĩ ngoretwo ngĩthoma theology ya TE
ni ngoretwo ngithondeka thabuni, ni thomete na Road Kenya, ni thomete computer, ni thomete counseling, ni ndirutite maundu maingi mangindeithia. Arĩ na ndũmĩrĩri ya mwanya kũrĩ arĩa othe mahutanirie na cira ũcio. Nĩ ndĩrĩ mwendithĩria my brother Peter na Steven mũrĩ kũu Embu main prison atĩ mwĩũmĩrĩrie nĩ tondũ maĩ megũitĩka matioyagwo rĩngĩ. Nĩ atĩ nĩ twahĩtirie, tũtingiuga tũtiahĩtĩirie andũ ona bũrũri ona thirikari, na nĩ tũhoete mũsamaha, tukahoya kwĩ Ngai, tukahoya kwĩ family, tukahoya kwĩ thirikari, tukamera ithuĩ nĩ twahĩtĩirie, na family ya mũtigairĩ ya Muchoki twamahoya mũsamaha. Ndamahoya mũsamaha igũrũ rĩa family itũ ĩrĩa yamũhĩtĩirie. Nake mũthuri wakwa ekũrĩa arĩ Kĩrĩnyaga, ngĩmwendithĩria wega nĩ tondũ nĩoire ikinya, na hamwe na ciana ciakwa Brenda na Catherine kũrĩa marĩ, ngĩmera atĩ nĩ ndĩmendete, ndĩ nyina wao, nĩ atĩ ngamera Ngai mũthenya ũmwe nĩ arĩ tũcemanithia, njoke mũciĩ na twendere na maica. Nĩ ndĩmwendete mũno mũno mũno. Njĩtagwo Simon Kibe na ĩyo nĩ tabarĩra ya njera-inĩ citũ. Machini ĩrekĩrwo warĩkia gũchop ikaingira thiini wa chamber thiini wa machini iyo, chamber iyo iga compact na kuruta rĩera. Yarĩkia gũ compact rĩ ikaruta silage ĩrĩka ball. Yarĩkia yamba ĩkoha na neti ya mbere kana rũrigi. Yarĩkia kuoha ũguo igacoka yauma harĩa thĩ ĩkohwo na iratathi.